Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana. Mwathani agocwo, kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra kiugo kĩa Ngai. Kiumia kĩerũ, mũthenya mwerũ, topic njerũ. Rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrora kuma kũrĩ maandĩko matheru ma Ngai tũtũnganaga nĩgetha tũthome kiugo kĩa Ngai. Maandĩko nĩmaugĩte kiugo kĩu nĩkiugĩte rĩrĩ: mũndũ ndegũtũũra muoyo nĩ mũgate guo wika, no nĩ ũndũ wa kiugo kĩrĩa kiumaga kanua ka Ngai. Kiugo gĩkĩ kiumaga kanua kĩa Ngai rĩ, kĩonekaga kũ? Kĩonekaga maandĩko-inĩ matheru ma Ngai, na nĩkĩo twĩtaga Biblia. Rĩrĩa wathoma maandĩko kana wathoma kiugo kĩa Ngai, nĩ ũiguaga Ngai akĩarĩria andũ ake arĩa eũmbĩire, na ũngĩtĩkia kiugo kĩu na wĩhocania nakĩo, Ngai agatuĩka wa gũkũrathima na agatuĩka wa kuonekanĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na nĩkĩo tũrĩaga rwĩga rwa mana o mũthenya nĩgetha tũtuĩke a kũmĩrĩrio nĩ Ngai. Topic tũkiumia gĩkĩ nĩ gwĩtwo tũtungate. Twĩtĩtwo tũtungate Ngai, mwĩto wa ũtungata. Ũhoro ũcio nĩguo tũrarora. Na ndĩramenya tũratũra mahinda andũ mareyũria atĩrĩrĩ, gũtungatĩra Ngai, is it still relevant? Kwĩna bata mahinda marĩa tũratura, mahinda andũ mathiĩte na mbere gũkorwo marĩ ungodly. Rikana kiugo kĩa Ngai nĩkiugĩte ũguo atĩ in the last days people will be ungodly. Ũmũthĩ tũtingĩka crusade iria ciekagwo tene. Weka crusade no attract a few people unless nĩ woka na kĩndũ kĩretwo prosperity gospel, no woka na ũhoro wa kwĩra andũ ũhoro wa ciama. Rĩu maũndũ macio nĩmo andũ maretha, but unfortunately nĩndĩramenya na andũ nĩmatuĩkĩte a kũhĩngwo nĩ arutani aingĩ mararutana morutani matarĩ mega. Rĩu makarigwo nĩ ũrĩkũ wa ma na nĩ ũrĩkũ ũtarĩ wa ma. Ito nĩ kũrĩ andũ aingĩ mararutana nĩgetha magĩetha mbeca ciatuĩkĩre biacara. Kũhunjia gwatuĩkĩre biacara kũrĩ andũ amwe. No reke ngwĩre ona gwĩtuĩkaga biacara, nĩ kũrĩ na matigari. Ngai athurĩte andũ ake mekũmũtungata na mekũrũgama na ma ya kiugo gĩake kinya mahinda marĩa tũratũra. Rĩu nĩ Ngai atũhe na atũteithie na tũgĩe na roho mũtheru na tũthome maandĩko, twĩthomere, tũtigetĩkĩre tũgũthomerwo. Ndakwĩra kaũndũ thiĩ ũthuthurie wone gaka nĩ ka maĩ kana nĩ ogomia hanini, ũgethomera nĩgetha ndũgatuĩke wa kũhenio. No reke ngwĩre gũtungatĩra Ngai no relevant thĩinĩ wa mahinda marĩa tũratũra ta ũrĩa kwarĩ relevant rĩrĩa Jesũ arĩ gũkũ thĩ. Jesũ rĩrĩa arĩ gũkũ thĩ nĩ athurire arutwo 12. Amathurire ake, amathurire nĩgetha maikarage na mũndũ cia monage atĩ egũtuĩka lonely. Ndĩramenya tũratũra mahinda makona loneliness. Nĩ buddies, ethaga wa the business partners kana marĩ kĩ. Maandĩko matũrathiĩ kũrĩa Mariko 3 kuma mũraini wa 13 kono nyambĩrĩrio atĩrĩrĩ: Jesũ agĩcoka akĩambata kĩrĩma-inĩ na agĩĩta arĩa endeire, nao magĩũka harĩ we. Akĩamũra 12 akĩmatua atũmwo nĩgetha makoragwo nake, ĩyo nĩyo twĩtaga companionship, na nĩguo matũmage makahunjie, nĩyo twĩtaga service, na magĩe na ũhoti wa kũingata ndaimono. Akĩmahe authority. Jesũ ndetire arutwo ake nĩgetha maiguage wega me hamwe na this wonderful teacher. Magathiĩ makaigua ciugo ciake nĩ njega, makomererio, makainũka makenete. No, ĩyo tiyo yarĩ reason ya Jesũ gwĩta arutwo ake. Jesũ etire arutwo ake nĩgetha amatũme, nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra, nĩgetha amatũme na nĩgetha matuĩke a gũthiĩ kũhunjia, makoragwo marĩ hamwe nake na matũmage. Na reke ngwĩre my brother na my sister, ũhoro wa gũtungata Ngai mahinda marĩa tũratũra, it is still very very relevant. Nĩ ũndũ relevant na nĩ ũndũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrĩrwo mũno. Gũtirĩ ndũrĩ ũratuĩka irrelevant, ndũrĩ ũrabatĩkwo nĩ mahinda. Ngai no aretha andũ a kũmũtungata thĩinĩ wa matukũ marĩa tũratũra. Na reke ngwĩre angĩkorwo we wĩ mwĩte, wĩ mũhonoku, nĩ ũtheretio na thakame ya Mwathani Jesũ, nĩ wega ũmenye atĩ mwĩto wa ũtungata wa igũrũ rĩaku. Wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩũria atĩrĩrĩ, Ngai agwĩtire nĩkĩ? Ndagwĩtire ũikare thĩ? Ndagwĩtire weterere matu-inĩ? Ndagwĩtire ũikare thĩ ũiguage wega? Aca, agwĩtire tondũ ena wĩra angĩenda ũkorwo ũkĩruta. Na nĩthuĩ twĩũria atĩrĩrĩ, nĩ wĩra ũrĩkũ hihi Ngai angĩenda tũkorwo tũkĩruta? Nĩ wĩra ũrĩkũ watũmire Ngai witũ atwĩte? Nĩ ihoya rĩakwa Ngai nĩ egũkũrathima na Ngai agwĩke wega, na nĩ ũkuona wega wake, no tugi wake igĩkwarĩra tũgĩthiĩ na mbere kwĩruta
mwĩto ũrĩa twĩtĩtwo nĩ Ngai nĩguo tũmũtungate. Reke tũhoe. Tũgũcokeria ngatho Ngai mũtwĩti, we watwĩtire nĩgetha tũgũtungate. Na nĩ thengi nĩ ũndũ wa gũtũhe mũrigo wa ũtungata. Ndĩrahoera my brother na my sister atĩ ona ũgĩthiĩ na mbere na ũrutani ũyũ Mwathani nĩ ũgũthiĩ na mbere ũgĩtuonithagia ũrĩa wambatagĩria ciana ciaku rĩrĩa maragũtungata. Na atĩ ti tũhũ gũtungata Ngai, na ti tũhũ gwetha Ngai mahinda marĩa tũratũra. Na ithuĩ twatuĩka gũtungata, irathimo ciaku ikoragwo irĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mawĩra maitũ, thĩinĩ wa family citũ, ona thĩinĩ wa mawĩra marĩa tũrutaga. Naguo wega waku no ũtugi waku ũthiĩ na mbere gũtwarĩra. Twagũtĩa na twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu, twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe na niĩ. Nĩ ngenaga na ngaigua ndĩ mũrathime nĩ ũndũ wa message ciaku, thengiũ nĩ ũndũ wa comments, ona nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno gatuĩka kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ũrĩa ũnjĩkaga wega, tidia thayũ, rathimwo nĩ Ngai na asante sana. Thengiũ mũno.